mfanye. Nataka tubariki huyu jamaa. Wapi hiyo mic inaongea iko na airtime? Alright, ndio hii. Nataka tubariki hao watu. Tuamulikie taa iende mbele zaidi, si ndio? Toa simu yako, washa taa. Wow. Washa taa. Toa simu, washa taa. Washa taa, watajua aje. Watajua aje Nakuru wako na ma iPhone. Alafu zima stima, tubariki huyu jamaa. DJ na joko na ngoma poa sana ya worship. Tubariki Morage hapa na familia yote and all these investors wako hapa. Toa simu guy, kwani ziko 15? Shi hadhimo. Simu murike hata kama ni mulika mwizi. Wow. Toa light watu waone, toa yote, toa. Alafu hizi stima, tubariki Morage, toa ndio tuende nayo. DJ, are you ready? Aya, tutaenda namna hii. Cha sawa sawa. Weka sauti DJ. Are you ready to bless the business? Toinye. Kila mtu tuimbe. Tuimbe sote. Kila mtu tuimbe. Asante DJ. Kuja kusema asante. Are you ready kusema asante? Ukishukuru kwa sababu ya Morage, Mungu atakukumbuka. Are you ready? Kila mtu tuimbe. Tumekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Tumekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. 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 Oh, nimekuja. Asante. Asante. Sema nasi asante. Asante. Thank you. Thank you so much DJ. Karango. MC Jesse. Oka. Huyu jamani mtu wa maana sana kwa hii kampuni. Yes. Na watu wamesema huyu lazima asalimiane. Si ni ukweli? Wapi kelele ya Bote Jogu? Hey. Nakuru, how are you? Murathi ate murega. Ate mujeta Bote wau. Ate wau. Wajogu ka waya. Mujeta ni na mutumia. Ai, noneke Murage kujeta kuria ja. Niene ni ndigata kambuni ino. Riu Murage ndekwenda kuonwo ta gutari yaguo. Riu ni arenda figa ino yoneke wega. Na mwitikie ne nie munene umuthiri. Mukwenda njike undu? Mwitikie ne nie munene guku kambuni ino? Mwitikie ne nie? Ukawe. Ukakaire tukau karaiga uguo karanirira. Nigoke keha. Takorira ku. Ya? Atekeha. Hareke goke. Oka. Wewe ita oka. Urenda bata iguru.
Kana guku. Wĩtagwo atĩa? Wanjiru. Wĩ wa gũkũ Naikuru? Asa. Wĩ waku? Kiambu. Ũkumĩte Kiambu? Ũikaraga gũkũ Naikuru? Nĩ ũrĩkĩtie cukuru? Nĩ ũrĩ wĩra? Nĩ ndakwandĩka. One Jimmy, Jimmy. Nĩgetha mwĩtĩkie Mũrage nĩ ararehire mawĩra gũkũ Naikuru, twandĩke ũyũ haha hatharani, nĩguo? Na mwaga nduka-inĩ mũkamenya nĩ maheni. Kana nĩ atĩa? Mũtumia uma gũkũ, nĩ ainũkire kwamba kũrugaga. Tũtingĩinũkania na mũtumia. Kana nĩ atĩa? Na twakena mũno nĩ mwatuonia wendo mũnene. Na Ngai wa muoyo atũre mũrathimĩte, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Madam Boss aiga nĩ aroka kũhingũra nduka gũkũ. Nĩ mũmũĩ? Etagwo Ndama wao. Auma mwaki etagwo Madam Boss. Na nĩ aroka kũhingũra nduka gũkũ, nake agatwandĩkĩra andũ 10. Kana nĩ atĩa? Asanteni sana. We Mbote ngoja. Soja. Rĩu ũyũ rĩ. We kairetu ka andikwa new. Oka newness. Oka Kako job. Kako job. Wacha nisikie. Unajua kamepewa kazi na Mbote, si ndio? Analia. Lakini tusikie amekapea kazi gani? We, umekapea kazi gani? Analia. Asa nduda mũneana kwĩ Mũrage atigĩrĩre nĩ atwandĩkĩra mũndũ ũmwe. Jesse ndĩrĩ wĩra nĩguo? Atĩ ndũ? Ndiaigua. Oka ũrĩ. Ũyũ nĩ tũrandĩkĩte wa Naikuru etagwo Gĩtonga. Mũndũ ũyũ nĩ tũrandĩkĩte. Arabu rĩ, mawĩra megũthi meyumĩrĩtie na nĩ tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra. Nĩ tiguo? Sawa sawa. Asanteni. Asante, tumpigie makofi mazuri Bote Jogu. MC Jesse. Yes, Karango. Before tusalimiwe na investors. Before tusalimiwe na hawa wote ambao ni investors. Yes. Ambao wameleta ndugu yetu Murage. Kuna mtu wa maana sana wa mwisho. Kuna mtu wa maana sana na ndiye wa mwisho. Anaitwa Dada Sara. Wapi kelele ya Dada Sara? Wapi kelele ya Wakairo? Okana kuku. Oka. Pitisha gonu. Murega. No murapitisha thono. Tupitishe zote. Netwoka na Wakairo nĩkĩ ũranyira we. Ego nyirete. We ndũkanyire twĩ gũkũ. Wanyira no ngwĩra Ndama. Tondu nĩkĩ ngũnjĩka? No nĩ Madam Boss. No ũrĩa mbeca. Atĩrĩrĩ andũ a gũkũ. Tũrĩ akenu twatinda gũkũ twaiga tũheo twaumwo nĩ MC Jesse no Karango nĩ thengio nĩ gũtwĩta na Ngai amũrathime mũno. Ĩti ũhoro mwega ũcio. Nĩ mũnjũĩ. Mũnyonaga kũ? Ngĩka atĩa? Pitisha kĩ? Dono. Ate thono. Nginya Karango nĩ mũhonoku. Ngai amũrathime thengio Mũrage nĩ kũhingũra branch gũkũ. Nĩkĩ? Kai wa Gĩcungu e thibitarĩ. Ndanahona. Atĩa Meria Mũsako e? Oh. Ta wa Gĩcungu agũrũkaga. Nĩ etwo rĩu kana eho? Wa Gĩcungu nĩ etwo. Kai. Tai twagũtigĩte kũ? Tũcoke twĩke atĩa? No netetwo rĩ. Nĩwe nĩ arandicabaga gwĩtwo. Wa Gĩcungu. Nĩwe nĩ amaramara mũno. Ũrenda Wa Gĩcungu akue. Nĩwe nĩ arandunyĩte mũthuri no tũtigũtira tũkĩaria mũno. Atĩrĩrĩ. Ngai taine Ndama. Nĩ Ndama. Kai ũka Ndama ma ũka. Kathakarire atĩa? Ndama wa Ndamarĩ. Wa Ndamarĩ. Ena njuĩrĩ cia mbarathi. Kana ciĩtagwo atĩa? Taine gakuo gafinki. Gagabiriri. Kai. Mama Boazu. Nĩwe. Nĩ Boazu wa Bible kana nĩ wa gũkũ kũbangaiza? Nĩ wanyiha. Nĩ wanyiha Ndama. Ngai amũrathime njĩtagwo Dada Sara ndĩ comedian ndĩ mũini. Bado kĩ? Ũka Mũrage. Nĩ kanyihu tũtirakaririkana mũno. Mũrage nĩ wanyiha. Kena mĩaka ĩigana? Ena mĩaka igana. Wĩna igana? Ndũĩ. Ndũĩ. Ũyũ ahana ndogo mũthira kũgĩtwo Njoki basi akoro ndũĩ mĩaka. Kĩna gĩkithĩ. Ti kĩa andũ akũrũ no rĩa mũnini. Nĩ ũthugumaga ũrĩrĩ. Akorwo ndũĩ nginya mĩaka rĩ. Ngai. Na
mutumia waku ndagithakara Nĩ ũrĩkũ? uyu we na biniki Ma. Nĩkĩra nguo ya rendi kana no ti rendi? na twathomaga nake Maheni. no nĩ kuona hikirio ma nĩ gĩtonga niĩ ndĩo haha nginya kamithi nĩ kwaga kanyamũ ga kwĩnyitĩrĩra nda Ithe wahikire kwa ithe wa Njũgũna. tumia Ngai amũrathime mũno ũyũ nĩ Madarena Madarena ukiro tari na nguo ukiote kiria ukio seduce murage na mutumia na family tathiũrũrũkia tabu Wega cuka. wewe na gĩthũnũ na tiga thũnũ Ngai amũrathime Wapi kelele ya dada Sara? Wapi kelele ya Wakairo? MC Jesse.